Sky Cable TV Kenya. Beyond the Real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega ũrĩa tuoka kũmũcerera na nĩtwamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrĩega. Gũkũ nĩ Sky Cable TV Kenya, nĩkuo tũrehaga tabarĩra ya ũkatwaranĩrie, na niĩ njĩtagwo Grace wa Mirera, na ũmũthĩ nĩ njũkĩte na mũgeni. Ndĩna mũgeni twarĩ nake rĩngĩ na nĩ nguge gwate tũkĩte haha nĩgetha tũgĩe na kwaranĩria. No ũmũthĩ ndĩretire twĩnayo nĩ ya ũhoro wa ũtongoria, tũkĩenda kũmũrĩka na kuona ũtongoria kana atongoria twagĩrĩirwo gũkorwo nao ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo na mũiganĩra kana kũigĩrĩrĩka kwa mũtongoria kũrĩkorwo kũhana atĩa. Na koguo nĩ ngũhe mũgeni wakwa kahinda kana kanya nĩgetha amũgeithie. Karibu sana mũgeni witũ. Thank you mũno Grace. Nĩ wega mũno kũnyita ũgeni gũkũ reke ũkatwaranĩrie wa Sky Cable TV Kenya. Nĩgetha tũhutie mamwe na mamwe maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa tũkoragwo naguo kĩanjĩrĩria na gĩthiĩ na gũthiĩ na mbere nginya na kĩrĩkĩro kĩa mĩthiĩre na mĩtongorerie na mũtongorerie ũrĩa ũgĩtagwo nĩ ũtongoreria wa ũgima na ũtongoria wĩna ũkristiano na ũtongoria wĩna gĩtĩo kuma gwĩ ciana na andũ agima. Ndũgakĩrwo ũguo niĩ nĩngũnyitana itemi rĩrĩ twarie ũhoro wa ũtongoria oro ũguo akiuga. Right, thank you mũno. Bwana Mwaura nĩtwakũnyita ũgeni na itwakena nĩ gũtũcerera gũkũ gwitũ Sky Cable TV Kenya na tabarĩra-inĩ ĩno ya ũkatwaranĩrie. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, tabarĩra ĩno ya ũkatwaranĩrie ĩra sponsor nĩ andũ metagwo High Height Productions nĩo matũsponsĩte, na hau screen-inĩ nĩ ũkuona namba ya High Heights. Nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩku mũno wa kuoya nyamũ iria ciĩtagwo live streaming, no makuoere na magũkavĩre event yaku ĩrĩa ũkoragwo wĩnayo, ũhiki, burial, weddings na maũndũ marĩa mangĩ mataka andũ nĩ mathiaga kũgeithia aciari, kiuga kamweretho kana anything ona rũracio, kaũndũ o gothe ũngĩkorwo nako ka occasion ka mũthemba mũno. High Heights Productions nĩ andũ mohĩgĩrĩirie ũhoro ũcio na nĩ mararuta wĩra mũthaka mũno. Ũguo nĩ matũsponsĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũkatwaranĩrie na nĩ tũracokia ngatho nĩo nĩ tondũ nĩo matũmĩte tũkorwo tũrĩ haha. Namba ciao ũrĩa ũngĩmeta nĩ ũkũciona hau screen-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria nĩ magũkorwo magĩcirehe. Yes, ũmũthĩ twauga tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria being that tũrĩ ihinda rĩa campaigns na nĩ hĩndĩ tũthiĩte gwetha arĩa magũtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na rĩu tũkenda
gugithie tukihutagia tundu tunini tungienda atongoria mahana atia aria marathurana nao magiru ni guko mahana atia kana magiru ni kuona maundu na njira iriku na riu ni ngwenda kuhe Bwana Mwaura kanya nigetha atwire wa mbere atongoria aria ega na mangihota gutongoria bururi qualifications ciao ni iriku. Ni wega muno Grace. Atongoria aria mabatarite gukorwo magitongoria andu mabatarite gukorwo ni andu mekinyite, andu menyithĩtie na mundu ukumenya ciugo iria arathi kwira andu aria arenda mamuthure ni ciugo cina uigĩrĩrĩku, ni ciugo cina ũgima na ni ciugo itangiconora mundu. Hindi ĩrĩa twakũraga ithuĩ ni gwakoragwo na ithurano, no kwa na ithurano no riu maundu maria mekagwo hindi iyo ithurano-ini mena ũtiganu mũnene mũno na maria marekwo matuko maya. Ithurano cia ũteti ni ikoragwo ni andu mathuragwo ni muingi ni raia, andu makoiga makerwo muguthura iritu gwathurana go councillor, gwathurwo MP na president. Otherwise go ite itathuranagwo ta kia headman, gia cibu, DO, DC, PC, icio ciothe icio ni executive ya thuranaga. Na riu andu acio matari athure mathuragwo ni thirikari, aingi ao ni marutaga wira mwega muno tondu matire handu mari kuruhana na andu no makuruhanaga na andu magithi kwaraniria uhoro wa muturire. Right. No riu ateti mathuragwo ni andu na no muhaka makorwo mena andu aria maramathura nigetha mametikirie maheo icio ciao. Riu hindi itu twathuranaga na ni kona mbere no gwagithuranaga na gwathurwo andu mundu akarugama na akihe andu uhoro kama manifesto yake uria arenda gwika na akamaiguithia uria ungi nake maravingana nake akoiga oro uguo akoiga maundu make na akaiguithia andu. Riu andu makadetermine ni uyu tuguthura kana ni uyu kuringana na mitaratara ĩrĩa yariho. Ngejuga hindi iyo utiari maundu maingi ati muguno ati magutindaga andu makiuma na thutha, no ni gwagithia mucemanio utakoragwo na andu aingi muno tondu andu ona matiakirianga aingi andu matiari aingi uguo mari aingi. No riu andu aria makoragwo ku ona mathie kurugama marie na andu mahe andu uhoro ni ukuigwa muthuri ucio kana mutumia ucio arugama ne kwaria andu atangiconoka we mwenyewe atangiconoka tondu riu ndeto ya kiria ya gutuika ati mundu ni kwaria ukaragia ciugo kiugo kingi kitangi kaheka gitio ni andu nigukwariria muthikiriria. Sorry for that, niguthiaga uguo we maundu maturutanagiria mothe. Sorry ni gugutua Bwana Mwaura ni thimu yoka riu na ni uguthite na ndeto icio wega muno. Riu kina urutore thimu na yagioka na no yuke thimu na emergency hindi ngira tuhinga wira utume mundu akihingia maria mahiu wakwenda kurigiriria uguo ringi ni undu wa maria mahiu ni undu wa kwenda kurigiriria ri gwika atiriri ni ikiragwo kundu witagwo muting. Riu kamba kamirugamia riu ni guka kamba karuta wira umwe mundu uria turariria ndaguthinio niyo. Okay. No kuona tukuona ni hari mundu retana no muthikiriria bitu ndagutangwo niyo tondu muthikiria ningi gutuika tere ari guthikirwo gwathikiriria thimu na tuo kuragirwo ni kura hari na maundu matara adapu wega he mathabu meguthi uguo ni maingihire na riu ha tuo ucio tuo ura tugukite riu tukinyitie uhoro wa guthurana na toiga kahinda kau karari ho mbere. Most of us andu ara tuthie tuna tumiaka tukinya twambata upgrade tukoretwo kuo hindi ya kiama kimwe gitagwo KANU. Koguo andu othe mathuranaga inyuo othe moingiraga gikabu kimwe muingire kuu inyuo muthie mwe KANU we ucagure uri ukwenda no inyuo othe aria amaracagura othe ni a KANU na inyuo acagura ni muri o ayo. Koguo riu ni nyungu imwe ni ta nyungu imwe kahagirwo inyuo imwe haria ni nyungu na ici ni mboco na mbembe na ndoi atukanio hau. Riu ni twagithuraga andu kona mundu ni athurwo ungia kara guthurwo no hindi gutiakoragwo na bara ici nene ati mundu arugama muthuri mugima ni akurugama na rumi andu aria
maracindana nao ngona nĩ tũbatarĩte tondũ kanua rũrĩmĩ rũrũ ona maandĩko nĩ moigĩte nĩ rũndathimaga na rũkaruma na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũgima kũrũgama akaruma mũthuri mũciari mwenzake tondũ andũ aingĩ arĩa othe marũgamaga most of them if not all othe nĩ aciari githĩ no akorwo hena ũritũ mũnene mũno ũthiĩte ũkarũgama handũ na tũrahotana nawe nĩgetha ũteheo gĩtĩ na niĩ ndĩracina nawe nĩgetha heo gĩtĩ ũgathiĩ ũkera andũ acio niĩ hana ũkĩgui no gagĩta ũguo ũkoiga niĩ ũcio mũndũ ũcio mũrona hau ũcio hana ũkĩgui na tiganai nake tondũ mũtingĩkĩrĩanĩra na ngui nĩguo rĩu ũkaigua ciana ciakwa nĩ ikũrakara maigua ũkĩnjĩta kĩgui na ciana cia andũ arĩa makĩhete gĩtĩo tondũ ndingĩkĩagwo handũ ngĩhetwo gĩtĩo hau ndĩrarumĩrwo andũ acio makona mwana mũthuri ũcio ndanetwo wega nĩ mũndũ ũcio na ũkorwo mũndũ ũcio tu rika rĩake rĩu nĩkĩo ndĩreciririe twarĩrie nda twĩna tuge atĩ andũ aya tũrarũgama gĩthurano rekei tũhe ona tũtekũhe arĩa tũracindana nao gĩtĩo tondũ no mũhaka mwacoka mwarũgama mwarĩkania no mũkaria mũgũcoka mũtige mbara nene na gũkũ rungu athikĩrĩria anyu afuasi anyu nĩ mamenanire ona angĩ nĩ mekũragana nĩ ũndũ wanyu tondũ ũrĩa ũrahe ũyũ maũndũ moru moyo ũngĩ ciana ciakwa nĩ ikũmena ciana ciaku ciana cia arata akwa nĩ ikũmena yani nĩ gũthũkia reke njuge nĩ gũthũkia tondũ no ngo nĩ ũgathurwo wathurwo ciana ciakwa no ikamenya na mũtumia ũrĩa no wetire ndandi ngui na kĩguo nĩ andũ bũrũri mũgima rĩu korwo andũ no mohe rũrĩmĩ matige kũrumana mbere ya ciana ona hĩndĩ yothe tondũ mũndũ mũgima kwaria mandabatie kũrumana he irumi icio ciarumanagwo tene na citiarumanagwo nĩ andũ agima ciarumanagwo nĩ mostly ciarumanagwo kwaria mana ihĩ andũ agima matiarumanagwo ũguo mũno kaigua atĩ mũndũ nĩetirie ũrĩa ũngĩ kĩgui kana nĩ atirie ũrĩa ũngĩ ũyũ wagĩa nyũkwa hana na rĩu niĩ ta rĩu ũguo ona ndingĩendire kũigua mũndũ ũkũruma my mom kana kũmũcinũra tondũ niĩ ndiũĩ mam nĩwe mambo yote my father is everything to me na no ngorwo ndĩ na thĩna mũingĩ mũno ona itarĩ na hinya ngĩigua mũthuri mũgima akĩruma my father ndingĩkĩmũrumanie tondũ ndikĩreretwo ũguo no rĩu ningĩ kũruma mũciari mũgima ngona ta honekaga hakoragwo nĩ honanagia digiri ya ũnyihu wa meciria harĩ mũndũ gũthiĩ kũruma arĩa angĩ na aramaruma nĩ ũndũ wa gĩtĩ tu na gĩtĩ gĩkĩ aheo no gũgĩtonga na atonga-rĩ ndagathiĩ na ũtonga ũcio matu-inĩ reke itũheanage gĩtĩo na tũkahe Ngai nginya gĩtĩo Ngai ũyũ tũhete mamũraka macio na tũtige gũcoka kũrumana ateti tigai kũrumana mũno mbere ya ciana tondũ nĩ mũkũbundithia ciana ici ũru hau nĩho ingĩamba gũkinyia. Thank you muno na mawoni macio maku nĩ mega muno tondũ ndeto ĩno rĩrĩa tũramĩarĩrĩria ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũyũ nĩ andũ othe tondũ rauga ũndũ atĩ we waku nĩ ũndũ ũrĩa wothe ũroneka kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a siasa mararũgama na nĩ mũndũ ũrenda kũhũranĩra gĩtĩ kĩa o kĩrĩa angĩhũranĩra angĩ marahũranĩra itĩ inene mũno ona ta kĩa president kĩa governor kĩa senator MP nginya tũthiĩ na hau thĩ-rĩ o mũndũ wothe ũretwo mũtongoria na mũndũ wothe ũrenda gwĩtĩka mũtongoria qualifications cia mũtongoria wa mbere nĩ tũcithomaga na mwarĩrie wa mũndũ tondũ tũra expect ũkorwo we wĩ mũtongoria ũroka gũtongoria community kana ũroka gũtongoria andũ a Kenya othe andũ ogĩ mũno out there arĩa ũratongoria nĩ andũ mathomete gĩthomo gĩa cukuru nĩ andũ marĩ na wisdom nene mũno mahetwo nĩ Ngai nĩ andũ mena meciria na ideas cia bata mũno na andũ acio ndũgecirie rĩrĩa ũroka kũrũgama mbere yao mũkeranaga atĩ we o ũrĩa mũtumia ũcio wakuretia nake athiaga na athuri angarĩkũ na mũthuri ta ũcio nĩwe tũra expect akorwo agĩtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri kana mũtumia ũrĩa woka aria aruma ũrĩa ũngĩ kana aruma mũthuri marumana na irumi njũru mũno nginya cia thĩinĩ nginya kũgwetaga marĩtwa marĩa ma private parts makaragia ndeto nginya nguo icio cia thĩinĩ magaciĩtaga marĩtwa ing'ang'a-inĩ ciana ikĩiguaga ciana iria tũrarera ikĩiguaga nĩkĩo tũkire haha tũraigua atĩrĩrĩ ndeto icio nĩ itũkinyĩte
handu hariho na tukauga no tuge gukorwo tukimenya maundu maingi muno no tukorwo ithu tutari ugi mundu kana twina maundu macio marecirio no ni tuwi atiriri umutongorio wothe no mwaka akorwo ena mundu wina katasi ni mĩario iria uraria na ndiuhe gwakinyire ha Bwana Mwaura gugituika ati nigetha mundu athurwo no nginya urimenererio ri ungi na wonanie mauru make mothe umucokore umuthie nginya gwake nyumba nginya maundu make na ciana ciake kuri andu ndaigure makiruma na uru makaigwa ni mundu ni agwetire nginya ciana cia mundu ucio tiguo tongoria na ithuĩ twoka haha nigetha tuge atiriri tutiri akenu na andu matikenaga na tungiaria mwena ucio watongoria tumere atiri ni tukumuthaitha muno hindi iria muoka mugietha kura kuri ithuĩ tondu ithuĩ ni ithuĩ muka gwetha kura hari ithuĩ na tariu ni nyumba yakwa iho ndi na ciana ciakwa na Bwana Mwaura oguo twina ciana na ciana icio nacio irio na ibande ni iguthurana na ni ndirathurana nawe wina ciana ciaku hindi iria tuoka haha tugietha ugietha kura kuri ithuĩ tiga kwenda guka wako muracindana no ri ungi guka kwamba gutuonia uria mundu ucio ari muru kana uria tangihota in fact no gukorwo kwina standard ingi ya ugi ungi wa kuonania we ungiaria no tuhe qualifications ciaku ndwagirwo ni gukorwo ukiaria ndeto cia mundu uria urutwa next extent ya kuruma na irumiria irumanago ni andu aria matari mathie cukuru stupid people kana illiterate andu na matoi muturiro hanaga uguo ni guturona na atongoria itu tukaigwa irumiria murarumana na muraikaniria kinganga-ini na andu makiiguaga ni irarwa ndiginite cianyu muno ona tukarigwa atiriri murathurwo muthie mugatwire atia undu ucio riu twoka tutiri na bara no ni tukwenda ku addressera atongoria itu ati mugie na uhoro ucio wa kugia na principles ciri na gitio na mugitwonia maundu maria muguka gutwikira kana wira uria muguka guturutira tiga ikurumanaga inywe enyewe kwa wenyewe why nyonia wira uria uraruta na ni ngukwira wiu you don't have to come to tell me about Bwana Mwaura uria ari muru uria mutimia wake ari mumaraya uria angari akiri atia athurani ni moi mundu uria mwega haya Bwana Mwaura ni ngwenda guka mwena ungi nigetha tuthie uguo tuthiete wega ngwire atiri tondu twauma mwena wa tongoria ina wathuranire aya ithui athurania andu aria mathuranaga ri tondu ni nyonaga ta kuri na kaundu kariho gatumaga tufuru na kirui kiriho tukamiss undu uria tukuthia gwika twagirwo ni gukorwo tukirora maundu mariku ithuĩ turi athurani riu thiini wa uthurani ithuĩ turathurana tuthuraga mundu kuringana na qualities ciake wota guthura muguruki tondu wewe wendaga mundu muguruki wota guthura kirimo tondu wendaga orimu. I remember one time ni gwathire kaundu na Ikuru MP uria wari kuo makihingicana na thirikari hanini na muthuri ucio githurano gya kiumia giki ni ohirwo jera akiohwo jera mutati akiohwo jera riu uria macindanaga nake ri agikena muno tondu mundu ni ohwo jera tondu maturaga matengeranagia one on one uyu haha uyu hayani makinyanite uguo uguo manyitanite uguo tiri mundu reka ati gutiri mundu urate uri onge na kunene no uyu mwene araiguo muno ni andu henda muthuri ucio hirwo andu gutiri mucemani wekirwo kuga ati mundu ndagathurwo no ni undu wa sympathy ya mundu ria wi jera ugitio by election kagatene wetio by election ukirugama mundu uyu na hayo kaka mundu kange gatare na hinya ona hanini gatia na hinya na kwanja ndiko nginya ritwa mundu ucio ndare na hinya no marugamana ni ahotire mundu uyu macindanaga no wejera okay riu akionio ni andu atiri ona mundu uyu kuoho wake ri dutu mwaka tuguthuria ona jera tondu muigano wahithia mundu riku uyu wathurirwo nake agikorwo ni mundu very good ni mundu mwega muno akiona atu amuhiriga witu
In fact, like I do for Lil, are Mukarejin. Okay. Na niacho ni sorry niacho kiria akikihurũka nake no ni athurirwo na agikira uhusiano wingi muno gatagati ka andu a nyumba ya Mumbi nao tondu ni tawo magithu nio makiria theri riu ngakiuga atiriri korwo mundu no certify andu aya megukurungu aya athurani athurani aya mathuraga mundu ni undu uria marona akimekira wega oro ucio urakinyire hau ni wathire uguo mundu uyu wohetwo akiohorwo ohoro agiuka akirugama ni ekwenda guthogotana guthurwo na agithurwo binadamu ndari mwiki wega athurwo ri agicia tondu andu arenda meka wega muno ri ni manjika wega muno ri kende magurire mbathi cia kumakua handu akuagwo ni matatu uria wari njera niwe woka na thurwo eni uria wathuritwo ni undu wake ri mundu uria ucio ni ambira gwikindu ucio ndagiki mwiri wake twagithirire ni tamu yathira tamu yathira no tondu ni ohoro ri no ithuĩ twetikitio ni MP witu ri ni akirutire wira nginya tamu yawe yake ni arutire wira mwega muno it was good no he was actually holding belief ya mundu uyu wa mwirokite oka akimurekereria tikumurekereria ni githurano gakinya ni that is what I'm asking ni ihinda ria kinya ria wira wo ucio riu ni githurano gioka ringi githurano gioka ona mujambe anu ekirugama oyo ari njera no akirugama andu magithuro uyu ari njera tondu mundu ucio ari mwega ni endetwo ni andu muno little did he know ati kwendwo ni andu aya gwake ni kwendwo na thakame mundu ucio akirekia tondu andu ni mamwika wega muno ri ona kana mutikaire ngai amuige handu wega akimarehere bathi bathi cietagwo nautical bathi icio ni cia gukua andu town service andu a matatu ri ni makorwo na supporters aingi na andu aingi muno aria magikuaga makambiria kurwa against this man ni oka guthukia wira witu we wathuritwo njera ni oka guthukia wira witu ina wetuika uyu ngwaga uthuro ona kaba we niki kaya ndo mathi maiganagira niguo na githurano gioka ri uyu akihurwo ni uyu muno ni wandegete guthuro ni undu wa mbathi tondu uyu ariga mbathi icio cingiroketwo ni rathukire wira matatu na waya uyu kanaka kwa mbathi ndo acira hina nigetha mutigo kunyanyazwa na matatu andu magekira shubi na magekira thumu mundu arenda tuthine na bara hau riu mundu agithurwo agithurwo na kiruta wiroro wega na kena little did we know ati ni maundu manyi muno megwikika thutha ucio no tikina thina tondu gwagithire gwagithire what I wanted to tell you ni ati vote ya muthurani ni dependaga na interest yake na mundu uria rathurwo kana mundu ucio akuigua atia tondu twanona andu angi mundu ona ikorwa twanona mundu akoimona kuoka gathurwo ona kuwora na daraiba cia mundu akaigua mundu athurwo na mundu wa murogwe kakiwa kiro mugatone athurwo ni andu no hena mundu potential mundu ngiruka mugu na teithia andu na yangituthira meciria make wega no andu makaya kumuthura tondu ringitu wao kana tondu you know uguo niguo gugithiaga in any case lutare ukema githurano githurano hi Kenya mwatuko meria cia githurano gya 2022 ino irathi na mbere kina maundu maingi muno mundu ni aguthurwa mundu akaroga makoganie ni orame ko mareri we na muro wanyukwa o athurwo no arathurwo depending on the interest on both of you each one of you is individually ni ndrenda ngani no ndo wakena na ni gukuigwa arguments nyingi muno tari guo ne ndro ni handu hangi kabisa karaturetwo handu andu magithi mucemania ati ni ukuona mundu nama mundu mugima tondu mundu ukiona mundu na nginya nderu mundu ucio na mahiga meri makugutha ngari ya mundu nama na nirengere njiro bera guthuka na trupa mundu ucio akagutha ngari icio na akagutha gikenge tondu na mahiga meri manene muno darama kana we thiini kana kia kugutha no enda kugutha ngari iyo tondu mwene ngari iyo ri against mundu ura rathura ucio ni thura ucio no kiu ni thura no kana ni uguruki au ndiho ma rena ni ore na dimaburagia je ucio ngwana ni ugwana
ukore mundu na nema ona hethi mo yuga ati mundu ina nyumba icicio ndaikagia iga mundu ucio ureka uguo ona ukonda nginya muithikiri mundu ucio ndari nginya ngui no ni akota kunyitanira dirova ya mundu ya milioni 10 akamiura icicio tondu mundu uyu tondu wa mungethaniro na mundu uria arenda tuwe uroka ndekwenda kuigua uyu muguruki ndekwenda kuigua uria mundu aroiga na mundu ucio uratuma uragire mundu icio aingira kuria ndagakuririkana ona magacoka manyitane no uragiro icio makora makinywa cai inyu mutigo kumukamba papa riu hau niho ngwendaga kuga atiriri tukiaririria uhoro wa muthurani ithu athurani ni tukwendwo tucenjie attitude itu definitely na tumicenjie na njira nene muno tondu ni twagiriro riu kumanagia riu na kuringana na ati muturire ni utukite very advanced na andu ni mohigite na makamenya andu ni matwikire wasomi guthoma azin tukimenya reality ya muturire na tukimenya mutongoria qualities yake. It is not time tutiagirirwo actually ona hanini ona iko kwina thino hana atia gwitikagira kuguragwo na mbeca tondu reke ngwire bwana Mwaura kiria gitumite wone ndeto ici igithuka muno ni kindu gitagwo poverty ni thina na poverty yo ri iroka ithue tunyitanire na athurwo na athurani tukanyitanira undu uyu gatuma poverty iture njuria niki muthurani uyu ri ni areni courage mundu uri arathura ati nigetha nguthure ri no muhaka unengere ngiri no muhaka unengere igana riaku kana magana matano akoni ukenda nguthure ukanengera magana maigana na athurwo ri magikimenya niguo ni turiguraga kura aguthio na ndo akombe mbeca nyingi muno bengi kana agiethe sponsors kuria agwicitha nigetha oke inyue athurani amuhe mbeca inyue mumuthure mutine muthure tondu mundu uyu enda qualities muthure ni undu wa ngiri yo waheo hindi yo kana season yo ya githurano not remembering or forgetting that arikie guthurwo mundu uyu akiendaga na atakwenda no muhaka ningi athie wira uria arandikirwo muramuheire ambe etwirie mwenyewe na mbeca iria thire na acoke ke maundu make tondu inyu ni kumugura amugurire na mbeca na ngiri yake nwarire na ndwarire we wiki mwarire murengi muno koguo akwa huthirire milioni 30 kana agikihũthĩra milioni iria huthirire nigetha aingire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gukoneka siasa especially cito cia Kenya ni kugurwo iguragwo kura ni kugurwo iguragwo tutithuraga mundu ni undu wa qualities nikio andu magutura o manegenaga mundu aingira ndekire mundu tondu ukaigwa kuri mundu ona nginya na kure icegi-inĩ nginya atimia ria kuru nginya mundu utari onaki makiaria mwario hana atiriri bwana Mwaura kahua ni keru ni keru riu atiriu kahua ni keru ona andu magatiga mawira mao nginya mamigunda naki makaumira na guku guthie kuina na gwikate na kuhenania ukona mundu arathia karia mbeca cia muteti uyu tondu kahua ni keru no meciria-ini mao matirona ukuria koguo Kenya gature ri thini nginya tene andu a gikundi gia guthina na gikundi gia ki ya gutonga tondu andu aria tutwaraga kuria ri matigiukaga twetha tumahe in fact ni athini anini muno mangithurwo ona gikorwo tari guo nie grade wa Mwaura ni ndira qualify na ndina qualifications na ni muonete uria njikaga na maundu maria no uria ngoragwo na andu no ratuiguithanitie no kuri uria njikaga na uria nie ndi handorete na muci wakwa uri hana ona ndigikorwo ndira qualify gukorwo ndi mutongoria given a chance no hote gutongoria ri mutingithura tondi na mbeca but you know what uguo ni gukwagirwo ni gukorwo kuhana guthura mundu ni undu wa wira reki arutaga na mundu ucio ratumui na nikio rona githurano kiria giathuranagwo haria kabere mundu na mwathuraga mamuthuraga tondu mundu uyu ni tumui tura-ini ritu ona atathuritwo ri ana twikira ona andikitwo wira ni thirikari ona atari muthure mubunge ri no atwikagira na tutina muthura toni aturehera mbeca twa muthura nigetha athieke nake athie kuria ri no nginyeke tondu twa muthura nigetha age ugagikora hindi yo ri thitima ni ciekiragwo mundu agathondeka barabara cia kwao
mundu akarehera andu ake mai na maundu maingi mageko. But now haria twakinyire riria gwatwikire mbeca nicio irithuranaga na ni wakwa ndirathi guthurwo ngagietha mbeca na ngakimwira inyuothe na bengi ciothe gakomba mbeca nigetha muke munyingirie giteinde kiu na ni wona mwarikia kunjika uguo na ndamuhe igana riu mundu igana na murie cio ri onge na murie cio ri onge uria muri githura mukimuthure nake agathie riu kuruta wira wa gucokia mbeca ire ciake na gutire ringi agoka ona ndakaririkana wira uria athurirwo ona kuu mutikamuona ona reke ngwire. And it is true. Ginya andu wonaga icagi-ini na atumia na anake andu maria indo magathia ithurano-ini na hungu na maundu maingi muno ma kiundu gitari kiega kiu gia guthurana ukonaga andu marathi uguo ri ona amwe matigekwira munene wao uria mathurire uria hanaga tondu ni ariganire ndokire ringi ti harambe-ini ariukaga ti thimu ti uthi wabici yake omuone. He is busy doing his things tondu ni twamuingiririe kuu na mbeca ithui tugietereire ningi ungioke na mbeca ningi githurano giakinya. Ndenda kuga atiriri tugatura bururi witu wina thina muno wa mbere wa poverty thina muru muno tagathira gwako kwina thinie ingi na aria twaingirie kuria mundu agathukuma na tondu arathukuma akimenyaga tondu andu a ndina marora ndigathurwo ringi ri koguo nie mwanyingirie kuria nyambe thienge ngahurie kiria giki akwa na thondeke maundu makwa tondu ndio mutigathura ki ringi tondu maita maingi ni urona ati matiraruta wira. Ndirauga othe tondu kiamia kimweri citwikaga ciothe ri ndirauga atiriri kuri atongoriega muno no tondu ni ithuĩ na ithuĩ twamarutire ati no nginya matuheri riu iyo niyo design kana niyo election style ya tuheo mbeca nigetha twike atia tuthurane. No ni tukwenda atiriri rekei tucenjie attitude niguo ndauga bwana Mwaura reke mundu turathi guthura aturutire wira tukorwo twi fiu na ma mundu twamuiga haria ni twi no eke tondu aneka na rekei tutige kwenda mbeca nigetha mundu uyu ri agatwika answerable tondu riu ikundi gakiheo mbeca mundu nake akaigua ni ndathirire hatiri bata wa guthie kurutira andu akwa wira tondu na tariu ni ungingura we uriugaga ni gukura ndekire atia ndakugurire tondu andu acio ni mbeca rekei tutige gucenjania utongoria na mbia azin aria marathurana tondu twendaga uhoro ndi kura wagarukiire Mwaura ndi uhora wagarukiire tondu ni ndonaga uguo rauga ona ni ndikimenyete muno uhoro ati ndiri musiasa na ndiri kina undu tucio ni no nginya tuci address andu atene ni mekaga tariu githe ndauga kuri mundu agoka kagura mbathi na akanengera andu acio na ndaragura tondu ni andu acio moke mateithio noguo niguo mundu wina ngoro ya guteithia andu mundu wina undu wa kurutira andu wira mundu renda ciana ithome no riu it is different. Haya undu uri ungi ni atiriri no nginya thakame itike nigetha tugie na atongoria acha tomwaka no nginya gukorwo ati atongoria mundu ni akuheana mbeca mundu uri ungi atwarwo ruwi oragwo na aria maramurumirira na aria mari timu-ini yake makapikwo uguo siasa yatwikire ri ya guitanaga thakame ngai ari iguru arona ati tamba waririria hau atiriri niki gitumaga no nginya gutwike na mundu mutongoria mugimo turaga ari munene muno akauga nigetha uthamaki woneke no nginya thakame ni kwarire iguma ndio ni kumari reke tuge atiriri kirumi kingi na ndanyota muno ni uhoro ucio no urakare tondu ona ngiri mukeni tondu andu acio mathuragwo ni undu wa influence maybe ya mbeca kana ki reke tuge atati in general muteti wothe hindi ya githurano ono ngimuta nyumba yaku ya nyeki ni eguka eni ono ngimwira ati ndari undu na kwira na kwari na gitio kinene muno ni kwa muno munene kwa hana ati akwanyu ukona mundu ucio amenjivaliza ngozi ya kondo no neiti ukwendaga atia ningwendaga twari we ndureke munene igire reke muthuri ucio igire muthuri wa bata na ni kuria ya kwirendo na riu ndani tone ngwithie nditwite ati ndina kurubuga kwa kando 50
na nito ni hotete kuona 50 andu acio 50 manga na mundu 50 twena andu ngiri na magana matano tondu tukira ingi na andu acio mangicoka mathi uguo ugatarirwo ugekirwo mathabu ukona ne mandu aya meha neki niu andu acio na mundu uyu angioka gukuhe horo na ni ukumuthikiriria ona ni ndanaigua mundu voter agitumanira mutongoria tamwire oke haha tamwire oke voter eni muthurania ageka uguo kara tamwire oke haha number T you know na mundu ureka uguo ararĩa mbeca cia mundu uyu na nicio arakehe andu aya meha mwire ni ndamwita oke no mwire ndakajige oke na tondu we no ukahana oke uria muthiro goinire no mwaka ugithie kuhana ate kwenda oke ugeithia thuri me haha Nina kamwiti oke gatari na njira kehoka gataina kure mundu ucio acioka atigirwo ngiri 3 hauga na ngiri 5 akira akakemera mwakiona ithu kuria tukuria nyama tuguthima tukire nyama wigana na bra kana tuthi kwa tugwithie maundu macio ne mathiaga uguo muthuri uyu raneana uyu muteti ona akineana araneana na karua nona guku thiini hana hiti arakarite muno na kio mundu ucio ende akaingira ndari mundu ndakuona asa na mundu ndakuona tondu iga ni akire mbeca kwa ndahuthiri ni ndahuthirire pia ni ndo ahire kura kugura ndagurire ndo ona ni ndigitwika ndahuthira million ciakwa ciothe muthure njoke ningi njuke nyambire kumurutira ira in fact kwamba kugeria uria kwahota nyambe gikabe mbeca iriko mwandire mundu hindi ya githurano na mukindie wega na mukaya mwakade mukebo ndire wega biyo rwama mucokere ndaingira kuria haru hanyambe ndicokanirie nundu wa mbeca cimwarire ningi nokire riu ningi maitia mao nao mathie kurora nginya mbaca ni makaria no nginya maria tondu ndia wendo wa thiko iciri ndia ngurie nginya wa politics ni ndie ngurie tondu waga kuhe mbeca ndiguguthura na ni ndakuhe mbeca wathura no muhaka nani nyambe thie ngacicokie kuria ndirarutire no turenda kuga ati na njira ndwi ngithura no gutigo kiagiro ni guko kihana na leadership tigwe hana you cannot buy leadership with money leadership is actions leadership ni utongoria ukoragwo heanitwo ni Ngai mundu ucio ena utongoria umanite na guku na nikio rona atiriri bad leadership siasa mbaya uongozi mbaya niguo tondu angikorwo tugukuingiria jothe vitu na quality cia utongoria wa MP na ku no tondu woka na mbeca ri tugai guthura nduri handu ona hamwe wina quality cia leadership nduri administration ndui kwaria ndui investment ndui finance nduri undu owe tari muthuri wetagwo Mugathe president Kibaki ucio ni tuoya ati uhoro wa economy ni gweta nagio naguo mwana wa economy ni tuoya ni mwega hiyo ati aingira mwana ino wa hari undu tungiuga wake atiriri tondu ni mundu uthomeire economy ri okari at least bururi uyu hari handu akuco mundu ucio mamuthura ti mwino ndu murarora kuri undu na ne might is true we can say something about him ena legacy enayo tu atigite na ni ndirenda gutonya ona hanini hari mweno uriku kana uriku tondu ndikwenda kuga ati kuri ati mundu ndorera iria acia ni ciacora cia ngiru guko ihana reke ithui athurwo na thurani tugarurire mutu attitude to ya siasa it is so bad na direction ile tuthiete ta bururi ni ndirona tugiteithikaga turathita tucokete na thutha na takunina bururi atiriri atongoria tugacoka twaigwa maingira kuria mwathanire mbeca iria ciagirwo ni guteithia bururi ri makambiriria riu ningi gucimisuse tukaiguaga macira matarathira bwana Mwaura macira matarathira tukaigua munene munathitangirwo na wathikiriria bururi witu wa Kenya atongoria ria mahetwo mawira na makehokerwa konta mutongoria munene wa bururi akehokera andu governors andu acio makaheo ministries ciao tukaigua the gutimota ina scandals almost 3/4 mena scandals ni 100% ati mbeca ciane yani irute wira munari itiarutire mbeca nari ni ciorire hari na niki kai twathi ithu turi atongoria kuria turagithie kuthara bururi witu niki turathara bururi tunine niki tondu mbeca ici turare cia muingi na mutiraruta nginya magoti ti so bad Mwaura ndi murakaru ti ndeto njega
tondu ria twaigua atiriri mundu muna na ni mutongoria twathurire ona ni minister kana ni governor kana ni senator ni muthitange igoti-ini na macira macio actually tuticokaga kumenya kuria mathi maingi mamo ni moraga ai matwĩrio maumwo thutha mũno tũtimenyaga mathiire atĩa bũrũri ũgatigwo ũrĩ kĩgĩgĩ mbeca cia mũingĩ igakorwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ aya nao matwarwo igoti-inĩ tondũ mbeca iria aire arĩ onacio rĩ igoti-inĩ nakuo rĩ o mbeca ici igeka atĩa ikahũthĩka ũkwenda kũnjĩra tũgũthiĩ atĩa ta bũrũri reke tuge atĩ bũrũri witũ ũgũthiĩ atĩa bũrũri witũ nĩ ũnyarirĩkĩte mũno na kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũyũ ũnyarirĩke rĩ nĩ handũ heagwo atĩ every man for himself God for us all rĩu mũndũ wothe ahuragia na hake mũndũ akahuria na hake na nĩkĩo kuona tũranjirie kuma campaign-inĩ a campaigner mundu tari kindu kingi tiga kibande na nyama na kura ya muti ya guthurana mundu ucio ne kwenda kuhigana yake kana magana meri nigetha gathura mundu uriku tondu ona kena hope ati mundu wa ithurwo athurwo ndari ndu akamwikira na ramenya uguo na ngone geka hari ka very little riu koguo ri kani ndi turandira ai ona ngone meri ati ciana itigakirarire you understand riu nake wathia thurwo uyu mundu arageria kuhuria igana riri uyu wa guthura na gutire ngware nini mahuria-ini kwenda we aikie kanua kenya mwangikia kanua hindi oro ucio thi wona nengero kanya mwangikie kanua wende kuoga kirigiriro tondu ndari na kirigiriro ona takena muhoko na mundu uyu riu ndarekiri tondu ni maramenya ni ndigakuona ringi etiguo tondu ngende tondu ona andu twathura ri tuguthura andu aya macoke mathi kuria ri makoragwo na andu aria makoragwo me haha ina sako yake ongoro ne basari icio irarutwo na makwe mundu utangihota kuria thukuru mekuo matangihota kuria thukuru no kaigua basari cia heo andu aria ayo getonga kenera mundu kina mbeca nyingi muno acio ndio maraheo tondu mahin maspozire mundu uyu riu ciana ciao na cia andu ao ona nĩ age kumuhe direct ciana cia moranitie kuheo no ciana cia kabiru witu kana cia uri ungi icio ikaheagwo tondu ire tutukiwe ona ni tumoye aria matari na hinya aria ni moikaine ona they are known by names ngani ndangihota kwikira undu ngani ndangihota kwikira undu ngani ndangihota kwikira undu na andu acio matiaririka aria riu watu ugithi kwa mweri ara kama nie basa ndio kile ndirahe ne andu Kiva metawanga minji kumi anga andu aria maroraga ati andu aria icagi nyumba 10 riu acio magakuo nyumba 10 na nyumba 10 aria magatwarira acio matwara ira magathi acio makaherio aria marekinya haria nama hahara ya no basari urigua uricaria mundu wa mwana wa mutheni uguo mwage agikorwo nginya cia ndari nginya cia andu akuru ne tukano irario ni atongoria aya atongoria kari ni gacira kaoreire ku itanuka gutanuko niki gituma aciaria itu akuru fiu andu matarehota gwiteithia mbeca ciao ciarekererio itingimakinyira maria gatautau na ne ngirigiri riu bururi witu karumwo nginya ngai ari iguru erorera akarakara muno tugekora bururi witu ni warekereirio nginya ni ngai keboko ngai oya atikorekeria ndakorio uguo oya keboko akahuringithia tondu riri ukona corruption na ni turaga yaragiririo no rwimbo ruinagwo corruption riu kai utongoria riu utangigicenjio at least ugicenjio tugie na at least na mwihoko mutigitwikire ka mwihoko hanini gwakinya hindi teno aine itu makageria gukimuinira makamuhurira ngengere na kaira mainirwo ni marutite wira maini magakiruta wira magakimuinira na mwigira kuria mwakiriganirwo na ithu athurani na ithu ma oi rekei na ithu tugarurire rekei tutige gukoroka muno rekei tumere this time we tutigu guthura tunginyita na ithu othe twitikaniriria atiriri ona twaheo mbeca tuguthie na ciiko ni ndu turaria na ukore muritu muno tondu mbeca itwekaga mbeca nicio no then adi money answers all things but it doesn't sometimes it can't answer all things like tungigithurana ni undu wa mbeca tucoke tugatiganirio tutikagia thitima tutikagia tucira twega tutikagia mai athimia ria kuru matigateithio ciana itigathoma basari tugurauga na ni turi na munene uthuritwo constituency but nothing is going on, nothing is moving around, gutire na progress, gutire na projects gutikoragwo miaka 5 egathira ugoka ningi ugatwira ringi tukuhe na tugakuhe tondu woka ningi na mbeca ingi urathukumaga
ndirona athurwo na athurani na muno reke twari horo wa athurani kwanja riu ri acio nio muno au nio kihumo kia horo ri tondu riri Joseph ungiaga guthura mundu muru na ni njage kumuthura na uria ungiaga kumuthura ni twathondeka bururi I know reke tuthurane na uyu nweke na ni twinweke nathie kuria tumu promise na riu onako cito constitution tono iragithi githondeketwo ri mundu agakuruta wira ri githe gutigikoragwo na guku tukaigua ungia kuruta wira kwina uri ungi kungifutwo photo of no confidence no ume riu ri ugikorwo tondu ura waturire ni uguthie gwika turagika ri riu tutigicokia ho ringi tambi yaku itanathira ri tukimenya ura tugukikuruta tondu ratwagwirire uguthie ugeke turagika andu aitu mekete uguo athurani ndari horo athurani athurani itu nitamakanyangirwo nitakejuge tutigwane korogwo no hari urimu korogwo wiho urimu ucio niguo ndirenda riu twarire hari urimu korogwo wiho ati tondu mundu no wagwitu kana mundu ni witu no muthura mundu miaka 5 ni mwamuthura na mwamuthura na kura kwi ciothe miaka 5 ni yathira ndari akanginya kioro miaka 5 ni yathira thoko yakwa nyituraga ndoro oria mekorire miaka 5 ni yathira gutire mwana uri waheo basari miaka 5 ni yathira ni muigua gwa protone kana kugugu kaigua kana ngere gwangania kana tukakorwo na ngania mutheni wa gukundari kindu koima nakio miaka 5 ni yathira ri akareherwo igana aikira muko akamucokio ro ringi riu hau no akunu ko tucokagera ribathi tugwikati no makaru kondo mathia na track record ugangania twamuthurire agikona nona uria watwirire ndwekire uyu watwirire ndwekire tono yagire gwika hindi ino na kira gwika hindi ino riu niguo gwika kwaria ma tumagicokie kiria tona ngurikana njoe handu niethe ku na nginya uhoro uyu wa mundu kumaga kuria uma na mutimui na tondu ndio kana mbeca mutiui progress tare uguo ri githiru tiagirwo gukumenya we bwana maura tondu uri wa kwanyu kana uri wa guku uria tukui ni tukuyu na no tuguthure ni undu uria tukui ti undu ni woka na mbia you know tondu gunyonaga ta guthiaga ni undu riri ni tuwi wana thomithie ciana ithano ni tuwi mutheni uri hana ni ramuteithietie ona riria wari wira kuria warutaga ni tuwi no kuria thini wathire ukimakinyira ona duoi kana no uthuro na turaguthura ni undu wa uguo weki you know qualifications icio cia atiriri kitumi kia tuthure muthuri uyu witagwo Mwaura ri ni ndimuya atiriri ni athomithirie mwana wa ng'ania hindi ri ari wira ni athomithirie mwana wa ng'ania na mwana wa ng'ania ni hari kaundu ekire tungiuga karugamite kaya twekeirwo ni Mwaura hindi ri ari wira kunai na kai haha ni ngirithi wekire riri ari hindi iyo ri riu ri atoni arenda gitiri niwe tukuhe toni ni ekire previous good record old record good records iria waneka no ria uikaine mundu uyu ri angikorera mutumia mukuru itura-ini ndangimutigana ngari yake niwe itagwo atimia marwara niwe ukoragwo ari mugeni wa gitio micemani ni acukuru na ni atuheaga mbeca ona ti muthure no makore guothetwo ni athiaga na gatuhe ki ona ni ithu turamuringiriria reke tuguthwe turona ta tungiguthura aregage riu nuona mwanaichi wa guthurana niwe wona qualifications cia mundu uyu ni njega ni twagirwo ni kumuhe ki utongoria na riu gugigithuka nginya atongoria aria akuru tondu kwiragwo gwa yathua ndongoria nginya andu aya riu mena na umuri wa makamu kana umuri wa uria wagirwo ni gukorwo magitua matua mega decisions ona icagi-ini nginya athuri acio magirwo gutongoria yuthi ino mamere tutiguthiu mundu twamuthura ri the day uniform ni mbeca marenda akonia athuri acio na hau uguo magacemania athuri gikundi makahenia mundu uria makaria mbeca no ni moi tiguo kana niguo ni makimuthura no ndagoka ringi mwetereire ni ariukaga kumuthondekera minanda mwetereire ni mukugia na maundu ma thitima micini yanyu mwetereire ni mugathondekerwo barabara gutiri tondu okiria kimunengera mbeca gakundi mumuthure uthuranwo nginya tene nginya riria Ngai athuraga atongoria gutiri mbeca cia heanagwo
gwaheanagwo utongoria kuringana na qualifications. Mutimio uria ni tumui mutire mutimio ngiria thina guku itura riri riothe mutimio uria arikuo mutimio athia akarora atimia ndigwa mutimio no athia akarora atimia aria nini mutimio ni onekana micemani-ini mutimio ni twi mucii wake mutimio ni turaigite muthuri wake ciana ciake ihana mundu cio na qualifications. I'm just for example no tutakwenda kurora atiriri ati mbeca nicio ikuruta wira wa utongoria hari handu tuhutire na tutina thina ho na mbere na ni njurire hona ni ngwenda thia wario uria guteithio atiriri niki kiratuma utongoria no mwaka thakame itike utongoria to mwaka thakame itike eto ni gitikaga muno na andu bakora muno thakame guitika ri yambiria guitika bururi uyu witu hindi andu mamenyire ni amuhirega ng'ania ni ndi wa muhirega ng'ania na mutongoria ng'ania wa muhirega witu na ng'ania ni muhirega na muhirega witu angiona matikui acio maroiga uguo na riu tondu atongoria nao mathiaga mundu athiaga kinyumba muhirega witu tukwenda no muhirega witu tukwenda no kuri maundu mekagwo ni andu matongoretio ni atongoria acio tondu na mutongoria no wike irima mutongoria he can preach water and take wine atongoria ni mekaga uguo no akwira gikau wikage we mundu ekaga no tigwa reka machoka makaga do what I say but not what I do amatire thoni do what I say but not what I do ni oje ka ndoke hota wika no uri ndiroiga we wike. You understand? Na nikyo kuona andu mathire makimanaga iteo magathi magitega raini magathi mucibio karekia raini riu ukonaga riu mundu atetariu andu mundu wa matatu ni manyararitwo muno ni andu especially atongoria tondu ne tukaga ni marumanaga which is true. Andu matatu mairu njoru muno ta cia inge cia rumana kwa kundu kungi njoru na riu andu acio wacoka watu eria ribu atongoria nicio mararuma matingibure mundu wa matatu tondu ona marai was in fact ona andu matatu nega gukira most of the leaders yeah atongoria amacagura na maheni kwaria maheni king'ang'a-ini kaugo andu othe makaigua uraugire na nikio urona igikwo playback etagwo playback uria mundu araugire akaria kiundu agacoka ningi agoka mwena uyu ungi akauga undu uri akaringa thenge riu ekahingurirwo tukaigua uraugire nutongoria tucio ni mana mawe muthurani ri uramuhe giti hatiri bata tondu bacio ri mundu ekwaria maheni kana koigai akio nyonaga makiriti ugu akehoro agiciria riu ethondeka mathabu make na hakiri ciake ne gitamara aramba metha-ini yake ya kiongo akirwo he oigire ona nona kuona nona ndigiagire kugo tondu wariri tahe kiundu kimwe no nyambete uga ndeugire akarehe kiundu kimwe kingi tahikia nginya ngurwe na mundu akahoreerwo ruheni andu aya marana akaugiririo muno ona ukiugo kiundu kiorimu ucio ko igwe muingi muthurani waugiriria mundu ucio niki tombo na riu ri ona mamurega tombo ri manyuya bangi no tiramenya kuria mari magorirwo manga citagwo manga cia 10 makagorirwo ogetha makaugiririe aria kuigiririe riu ri thakame raitikira riri niwe turarugama nawe giti kimwe ukamenya ni ugutumana anake a nduthi kana ari angi kana ikundi kiria kiaganu tondu kuri andu angi na waganu wira wao nio makiheagwo nigetha mathie marute wira ucio muru magagithie magakiuraga mundu kana mundu ucio kaigwa ni anyitwo mugwata ni athiate ona niguo kurahana kwanja ciasa cia gwitu Kenya ni njuru muno mundu akanyitwo mugwata agathia kaherithio agateo kana gakiuragwo mutongoria ucio waingira haria aitite thakame ri na acoka agwatie thahu muraga niyo waheo mbeca akoraga ri what a country what a nation atire wahe mundu mbeca ucio wamba waingiria uyu wahe wira nigetha akoragane mehia-ini nawe wacoka wathie gutongoria na mehia nake Ngai ari iguru na sheini iyo bururi ugakorwo uri kigigi gutire thina ahoya Ngai magakihoya muno
na maundu magakihoyo muno tondu no nginya tukihoe no utongoria umuru nitugerie muno ku mundu history yake ni yumwo thutha tuone mundu uyu hari atutwarithagia na gututwara ha Deure gwendaka kuga andu amaitanaga thakame nigetha mundu uria muracindana nake nigetha akue kana nigetha andu aria maramutongoreria meherio kana nigetha kuhotomia ni kuhotomia riri undu uyu Rekai tutiga gweka uguo Ngai atuteithie mutongoria tiga kwenda we utongoria-ini waku oite thakame tondu thakame yothe itikaga ni cokaga ikaria nituwi uguo na mandiko ni maugaga muno thakame ni itaga innocent blood ni aragia koguo ona riria witongoria-ini ucio no ngithie ku ona tuone turathirema kuri ona thina uri gukora muno na miaka igukethirite na guku uguo ruciaro rwaku ni rugakona thina muno ni undu wa gwitithia thakame ni undu wa giti kinini muno gigicoka kirithire etikira Ngai akuhe utongoria umanite na kuriwe na qualities ciaku iria Ngai akuhete tigai guita na thakame tondu kiuria kiria gukuritie thakame raitika ndiki tigai guita thakame ati nigetha uthurwo kana nigetha mundu ura muracindana nake akue utigirwo twaheo example njega muno no auga mundu agikithia mundu njera nigetha ndagathurwo no ndathurirwo hindi andu makimake very good decision we wa muikithia ri tutikwamba gukuthura tondu reke tuthuri ore ona utagereire na ringi ndai na qualities tondu ni twa kuprove atiriri urekire ti wega ti ona akone acokire agithurwo ni mekire decision njega muno I hope Kenyans no mahota kumikaga decision cia atiriri angikorwo mundu uyu wekithia mundu ucio uguo nigetha we ukaingira reke tutige kukuhe giti tondu riri ukuraga ngeigana ona ni kujuragia atiriri tariwo uguo tondu ni ugwikena your opposition mundu amwe nake uria muracindana nake hindire arona urikio gikeno giaku nigetha utuike ni wathana haya wacoka wanyita andu aya urathana andu aya uratha ni ukwenda amwe aria matarakwenda ni ukwenda ona meherio hakuhi nawe na kweria hakuhi na mundu nene thing no weherio ge siasa no weherio na gukiuragwo tondu andu twakiuga riva ya andu ni magikio tiramenya ni ya ina andu magaikio ingi muno turabaigua urathirwo gathi guikia andu oi Ngai ari iguru no arona tiga gutwara andu riva ya na ukaigwa ringi ona ni connected na andu mari na hinya ni mararuta wira ucio we don't know the truth of the matter no turathoma magatheti-ini na tukamaka muno no tugakiuga atiriri Ngai gutiri undu ukimuhithaga ukuraga mundu mothe na rucio ndui nawe ugakorwo wiha riu ninge ona ukiuraga andu othe ugagia thau etondu riri na tondu Ngai nyitithia mangu niki ninge no ngiatha na miaka 10 kana 100 no coke ndugakenerera utongoria ucio tondu wari wa thakameri na thutha mutheri Ngai no akoya kiboko ti thutha mutheri no nginya na ndukarigiriria wega kiundu kiu gigukenio kwa kahinda ukuona maundu mau maku magacira kahinda kau no ni kuri na thina munene muno gukuma thutha agu ni makona thina muno kana uri nyakita Nebukadneza ona nyakito ngiaga kuria tanuka nyaki gutanuka makubanyarire kira bakujaririka Ngai ne kujarira ne bakujaririka ithure tugiukite ha tukienda kuga atiriri ona tutari imenyi na njuhiga tondu horo uyu ni mundu horo kiri muritu muno ni tuwi tutingihota tondu ni gukigeragio na kuri uria guthiaga ni kuri okuria undu wathani ukiumaga na kuria kuriku muno no ithu ni tukwenda ku address andu aitu rekei tuthurane kuringana na qualities rekei tuthurane kuringana na wira uria urutagwo rekei turutane na uria mundu ahana na wega wa mundu ona Ngai ari iguru akiwe guthura atongoria na niguo gukiragwo no Ngai riri ona nitwambiririe gwithurira atongoria na njira ya kuhakwo na mbia ni kurekereria rekagiriria bururi inywe muthurane uramo na kuri andu maugire Israeli makiuga matikwenda Samueli marenda mutongoria Ngai akimera Ngai wethurira iri magethurira ni twi uria gwathire mutongoria ucio chokira kimahe thina muno ogo na ithure twathura atongoria na njira ya kuheo mbeca na siasa itari njega na tukundi tutari na kuria turi tungini twakuria mbeca cia mundu tukamuhenia mundu ucio akagia na ruo rwa ngoro nawe ni warire mbeca icio nawe mbeca icio no igaguthukira tondu ringi warire mbeca cia mundu na ndwamuthurire ithuothe tugakorwo ni tweingiria irumi tari njega we warire mbeca cia mundu ukimuhenia ni ukamuthura
ukiria ciori onge ukiria mbeca cia andu 10 no ni woi ati ugathurangania no cia yangi othe ukiria umenye icio tondu ciora uri na kirumi ayeni tondu arire mbeca cia maheni we no age kuona tondu siasa na siasa ichi mutikauge gutire siasa one mwe ikikaga ngai ari iguru atoi uhoro wa bururi na atongoria ni wa ngai muno koguo ri ithu athurani twatua matua ma maheni na watongoria itu matua ma maheni bururi ugutwika wa maheni ngai arona bururi wake wa maheni muthurwo ni wa maheni muthurani ni wa maheni bururi ugakorwo uratongo bururi warorwo guo ngai ari iguru akona a maheni ha ni maheni tugakihenania wako kuri ciana thini muno ite makatiriri njothe kundu kwina atongoria andu aya maratari twaigua nake methuriire nake aria maraturaigua marathie magakinyira andu na kuria thini muno kundu kwina mutongoria ukaigua ndutu neireire andu piu mathira ugacomoka mundu agathia akamateithia no thirikari ndiriona matimoe matiraigua mari na guku makirwira mbeca makiyaga iria ingi cia covid cia nako no ni kuri muthini na kuri urakua Murang'a ni ndutu itire cia thira ndutu no ndutu cia thirire kuri na mathirikari ikuo ri andu marario ni ndutu how ndutu na cia thirire tene ha muiretu ure wariho wa rutaga wira wa ndutu na akiruta wira muthaka muno Jeremy Damari cio nake ntukumucokeria ngatho tondu ararutire wira muthaka muno na ni arauruta ona ari angi othe marateithia community from the ground magathi na kure magakinyira muno no twina atongoria what a shame twathurire atongoria no atongoria cio magako matingiota gukinyira andu acio ni andu angi mariukaga mena mbeca kana riu ri wa jiko makabiria guteithia andu ao tondu wako ni Jeremy wagiuka kana muire twacio kana uri ongi aria marathi kuruta na karangu na thothe ri mageta andu mageta ngirethi mageta uri tugaikia mbeca riu ni ithu twambiriria gwiteithia o turi naki na atongoria na ithu tugacoka nama tukahanyuka ihenya inene muno guthura andu acio ugathura mundu uri ware ugathura mundu uri waturekereirie uturaga na ngari utoi barabara icio ciana kuu thiini hana atia utoi muthini wa ndutu hana atia utoi nyumba ithingitwo na ta imagine bururi wa Kenya uikorwo kuri o nyumba ithingitwo na matauro na mafurana kuri andu maturaga on the streets matire nginya shelter ingiakwo yakirwa andu aria matari gwa guikara shelter yako ni bururi wa Kenya ni mutongu muno bwana Mwaura no ukuru na hinya wa gwaka shelters cia guteithia andu tondu it is do gwathuka ni guthukire andu acio mari street ini ri ni tui ari mutongoria ti othioru ni kuri mama mathuragwo makaruta wira muthaka muno na wandu acio ngai akamarathima na magatura o marungie wega no gutire ndi ugiteithia mundu wa ngai muthini wa ngai ukorira ugagikora mundu ari mwega ari mutongoria ni agacirire na twamucaria no tumuonaga ari na miri na miri tukaugaga mutongoria muna tuthurire twamuthurire riu ni amezeka lakini gracefully ari ona kirathimo giake kia ngai ungituka muthura agathira na ndakaiguo ringi ona ni onjire ona ni arwarire ona ni anyuire ndawa muno tondu ni kuri o kundu ekire maundu matari mega tungikiaria ro wa gucenjia attitude ri ithe to tukiuge andu magicenjia attitude athurwo na athurani nigetha bururi ukiagire na riri tutigitige ikuria mbeca cia muingi na tutige gucoka twathurwo tutikireke tutige guthara bururi tondu riri mwana ici githe towe ukirutaga igoti ona korwa atongoria no meke wega mageka atiriri wona wathurwo ri no definitely andu aria maguthura na aria mataraguthura na ni constituency yaku kana county or whatever andu acio ngono kumathondekera ithiru kumathondekera othe ndugetiga kuria mbeca ciothe cia iria wayo cia county ino ri uthondekera andu amaguthurire na mataguthurire aya maguthurire ri magaikenera ho na mushara na mushara kwaje mishara wewe no mishara ikiaragiririo mani maragi horo mushara muno tondu ukihetwo mushara no ne mekwenda macoke twa guteithiriria na guteithia athuri kuru matari kanya mukange meregereire uri mukuru we mutongoria uyu tuthuraga ugathii ukaria ukamisuse mbeca cia andu aria kuru hau wina kiruni na ni athoguo
ya thoguo na maituguo na chuchuguo ugacoka ugathii ukaria mbeca icio tau ugacihuthira uru ugateithia ati ni andu ni ciana ciaku kana andu anyu mwina kirumi rekei tone tumuheaga mucara mwathie kuria ri ugathii ukarutira andu ara maguthurire wira marutira itigai guthara bururi tigai kuwete gutemenga bururi icunje mundu akihariria maundu macio manene no maguthira no ungiteithia andu 10 kana 15 kana 20 makaugaga ni ndarugamire na mutundiri wako wacenjirie ni undu wa fulani na muno makiria tiga igwethana uria moyaine kana uria mutongete thie kuri andu aria thini muno kuri aria maguthurire maguthuraga nigetho makinyire makure ukombo-ini uria maturaga kuri athi you are their representative, you are their ambassadors no ru tuthiaga wa guthura uria ambassador gathi gwetha ambassador ri ungi nake kuri areka mbeca ciake corruption nayo geka mugagicemania mugaka maundu kinyirai Wanjiku ari na thina na Wanjiku ni ararira na Wanjiku arira muno ri Ngai ari iguru akaigua ni kumucokeria mahoya Wanjiku arira kiriro giake kiiguika muno ti kwega kogwa atongoria ni tukwenda kumuthaitha muno tumwendete muno tondu no mwaka turi muthura tondu gutire bururi ungithie na mbere utari na atongoria rekei murute wira uria muhetwo ni andu a bururi wanyu na thirikari ikorwe ri njega tondu wihokeku woneka Ngai nake agakena Ngai agakena muno ni uhoro na tuthite na mbere uguo mutigakiriganirwo ni gutu subscribe ra Sky Kibo TV Kenya na tavarire no ya ukatwaranirie na no turigiukaga tukamuhe uria turaigwa hindi yo maundu maria tukuigwa kwaririria hindi yo tari tukuigwa ko mothe tukwenda ku address uhoro ucio tondu ndeto ici tirathie wega ndeto ici tithiete wega bururi witu ndurathie wega wathani ti mwega ginya tongoria ria nene muno ginya onoria mu tukaigwa kiundu kiria giatemanio ndiwe kuma kanua gake ni kiuru muno kiuru gitaraoka wega miario ikuhingica na etari miega which is ti wega Ngai ndakenaga ti wega muno na ni twendete atongoria itu mahoyagira Ngai muno na tukumahoera wisdom na miario yao makaragio ndu uteithia undu wina mwakire mwega no horo ucio wa guthukangia miario hau ni tukwendaga kumwira muno ni turaconoka muno atongoria itu ni mutugoithetie muno mumetua guche sana kabisa muratugoithia muno mutumia tuthurite kana muthuri tuthurite mutongoria tui akirugama hara king'ang'a-ini akaruta miario ya kanua gake akaruma na irumi njuru muno tukarigwo where are we ciana iria turaciara turaciruta siasa ihana atia na ni uyu uria mukwanika kuria no gware turathura mauka marumanite bururi riri ngi ni wathira please rekei tutige kurumana rekei twarie na ugi rekei twirane maundu ma ugima ona wenda kuruma mundu tiga kumuruma ta uria kuruma naguo toguo gatenere andu aria kuria majengo matene matari handafu andu aria matari mukari uguo na ni andu marĩ na mbunge it is so bad ginya mbunge kuruaga na micuva na mai na iti that far riu tukarigwa tiriri bara na twambiririe kuonera guku king'ang'a-ini mwaura ri andu makirumanira guku no yo turona mbunge thina uria ukoragwo wiho ri akiri yo turona mbunge thina uria ukoragwo wiho ni andu aya sorry to say atongoria itu mundu agakorwo akiri ciake ciaikarire uguo ati itiumaga haha no arumanire ni nguigua thoni ni ndi muciari muno ngirumana handu mwana wakwa akaigua ucio ni ndadi uretanire kinyamo kiu ucio ni ndadi woiga uguo nawe mwana ucio wakwa ndiku expect yoiga uguo tondu kwa hindi mwana ucio agakinya ndukamutara undu oro no mwe muciari tondu mwana ucio waku ciarite tigacio raruma kana ria ko ana kuria kungi ucio waku ciarite ni aiguire gitana ciugo nditu ukeria ciugo cingitahikia ngurwe na muthuri ungi urera kana mutumio ukera mutumio ungi na mwana ucio waku ni mwana mugima ringi ni mwana no kone hindi ana kuhikania no akaigua miario ira yario ni muciari wakwa eto ndio turakira turi expect magatuika atongoria nao ukiuga nie miario ira yaragio ni my father ni ndingenda kwaria ndingenda kwaria kana akiario yo to nio akiguire ithia akiario remwe ni mekuraga ciana ici ni gukara no ciana weregete kuigua handu hange mwana umwe acio no ririte muno handu ithe arĩtie handu akĩthiĩ akĩmwĩra rĩu rĩ
ucio ni murugamo waku ucio ni murugamo waku no nie ndingirugama uguo to nie ndino menyo wa handu hangi tiga riu ndaraga na ciari ni mekwirwo ateti ciana ciao ni igathi uguo na whatever it is ni makero ni ciana ciao atiri we mamu no aragia uru muno tondu no kuririkana hende ya campaign werire nganiona ni ukuririkana hende ya campaign mwanyitani na ngania mukiruma ngania mukigona nona ni kingi gutuma ukiruma ni uguo na ni ona ni tugithomete na tukona irumi ni njuru. Most of these guys actually are brought up in churches. Andu acio mciana cireirwo kanitha-ini mwana ucio guthi kanitha-ini akabudithio wega agakurekana kanini aikinye akambiria kanitha eo miaka 3 agathie miaka 5 aikinye miaka 8 ni hindi ya githurano na wakambiria gutamania ciugo hau na mwana ni araigua riu ti hindi ya miaka 3 riu no miaka 8 na toruo miaka 5 ni aramenya kiugo kigui kiminete atia ni aramenya kiugo ngani akiminete atia na ni araigua ni ithe muciari uraria ciugo icio. Shame on you, yes. Politicians, who don't have courtesy. We are just observers of politics. Yes. No ninge ciugo mitugo mwe ya kurumana mbere ya ciana ni mureka uru kurumana mbere ya ciana na teti ari angi ni mere ya ciangi tigai tetabia icio iyo character cio ari maundu magimareke itu muthure ni undu wa maundu maria muraria wega mukaria kiundu kiraiguika ciana citureke itige kurani maundu moru kuma kuri inyui ucio nducio ti mwega na hanini atetia kamutange hana talimu alimu matakiruma ciana matakiruma alimu matirumanaga mbere ya ciana inyuĩ murarumana nginya mbere ya ciana cianyu nginya mbere ya ciana ciara mwacindana nao mukarumana muracindana nao ukaruma mutumia wa mundu akaruma muthuri wa mundu nie muthuri wakwa ndahana waku mutumia waku hana wakwa ni muthaka ni ahumbaga nguo mutithimo kehumba na mukagu ucio wakwa na murume ucio waku na mugacoka mukaingira nginya kanitha mukariganirwo muri kanitha ningi mukawarehe siasa oiria kanitha-ini nyumba ya Ngai hau mutirathie wega rekei tukamwira atiri haria mutirathie wega ri mutirathie wega mutigatothahirie kigongona mutigathahirie riu hau mugagithie mutathiete wega ateti cenjiai attitude ni tumwendete muno na no mwaka tumuthurage na tungiona quality cia kure ihana no tuguguthura tutiguguthura ni undu wake qualities it matters na ithu turathurana ri rekei tuthurane na undu wa qualities riu ri tugaicoka tugaikora riu pesa citu ni iragithii uria gutagirire ningi ni tugeire na mathire maingi muno bururi na ni turi atongu muno na no mathina maingi tugakono tutithia na iguru no kuhinyiririka na ni tui bururi witu ni mutongu muno ugikorwo na atongoria ega. That one we know. Na riu tondu tikwenda guthi na mbere ndirona ni tukurakara tona tatwaithie na mbere tatukunyitwo ni uhoro andu akunyitwo ni kumugania ndo akurakara na tati turikie tukimara atiriri ona makenanagia ri reke merute kwaria mateona makirumanaga merute kwaragia ma tiugathi ugatanuka maundu matari ho ona Ngai no maundu macio matire ho no ngo magakwira ugona nigetha ukenia andu aria kana uganda nigetha ngania cionoke. Some of these things you talk are rubbish. Mugati kwaria mukaragia kindu kingi muteithia na kindu kingi teithia ciana cianyu tondu maundu mamwe kwanja ni ciana ndirarira muno nari kana ndironire muthenya kaugite atiriri ndiu kana anga mundu ogakano anga kombere ithe mbeca akiuga baba ndarihaga kana kodu atiri ikinyita mbeca ri ngombere papa wanyu ngiri imwe ri acoke athie bengi ningi nakua kombe ngiri imwe ri akariha cigana mwana cio nginya papa ndangiriha ndarihaga mathire niki tonda ndarihaga mathire baba ndarihaga mathire na ni akombero riu no igo mwana cio nambire kumenya ithe riu uguo niguo tumumenyete riu uguo niguo ithu turi ciana cianyu ithu tumuthuraga tukamenya inyue mwatwira mutihingagia mugatwirira maundu manene na mutikameka riu ni turanoga tumecoka twatangaria mai kura ciage twina kura ona nikaba twira atire nie ndigutinda ngimwirira maundu manene tondu ndikahota kumeka ni ngumuhenia no ni mukagia na mai
na woka wiki oguo ri ni mafiuri ni mekuigua andu it is good no ri wage twirire na ndureka na waria nginya marathurana ona mundu uria wikaga to ni mwahe igana ni uria woka muthenya umwe mwariganirwo ni uria wanamwikira kaundu that is not good na ngai ari iguru ni akwendwo tumuonie ati no tugaruruke ta wa Kenya na twambirie gutua matua marumu maundu mothe ugakora no corruption na corruption tondu yakiambiriria ari atongoria ugathie thibitari corruption ugathie mawabici-ini corruption ugathie kwa matatu corruption sectors the corruption tugithie nginya corruption nginya ri riu maundu manyarire everything is corruption na corruption yo niyo turauga riu ningi ngai ni akimiteithie thire riu ri tukwenda gukinyia ndereti itu hau na nitwakena muno ni gutuhe kanya gaku gututhikiriria na subscribe ndukariga no subscribe Sky Kibo TV Kenya ukatwaranirie na hindi iyo ingi nitugucemania na no tukoraniria ndeto ici no tuguthii na mbere na kwaria maundu maria tureyonera maundu matofauti maingi maria makoragwo muturire-ini wa mundu na itugukena muno njoke nguririkania atiriri turugamirirwo ni kambuni etagwo High Heights Productions na nitugire mena uigiririku muno wa kindu gitagwo live streaming no mete kanitha-ini kwanyu make live streaming uhiki-ini waku mathiko-ini kamweretho kutinia keki birthdays maundu macio mothe mena uigiririku mwega muno wa gwika uguo na namba ciao i hau screen-ini ni muguciona hau na wetana ni uguka kurutirwo wira mwega muno at an affordable price na nitukumwirita maritwa maitu tugicokera na until next time bye remember to subscribe. Thank you.